Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya na nyĩmbo cia kũnyũrũria kambuni ya matunda ya Del Monte. Aruti wĩra aya makiuga kambuni ĩno nĩ yagĩte gũtĩĩa ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie. Mũcara witũ ũrongererwo kĩndũ kĩnini mũno. Tweranire nĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10% no maratuongerera kĩng'ori harĩ igana. Na hĩndĩ ĩyo mũtu, maguta, transport irongerereka na igana. Matongoretio nĩ Edwin Andala, aruti wĩra aya maugĩte atongoria ao makoretwo makĩbutwo wĩra na njĩra cia kĩriga, naguo wandĩkani wa kwendererwo no thĩna ũngĩ, gũkũ magĩcakaya marĩhi ma igoto kuona ona matirekinyĩria ngarama ya mũtũrĩre. Ũrĩa ndĩrona ũmũthĩ nĩ kũgarũrũkĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra gũtiarĩ na ũhoro wa kũ outsource na nĩ kwarĩ na ihinda rĩa mũndũ angĩathũkũmire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa mĩeri 3 nĩ aiyũragio contract ya seasonal kana permanent. Nĩ ndĩrona ihinda rĩrĩ mahinyĩrĩirie andũ mũno ta ũrĩa ihinda rĩu rĩakoragwo tondũ twarĩhagwo ciringi 48 harĩ mũthenya. To marĩhi ma rũhiũ rũtuĩku amu kĩrĩro gĩa gwĩtio mahaki nĩ abithaa a ngathĩ cia igũrũ nĩguo mũndũ aheo wĩra kana anyitĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na wĩra kambuni ĩno, gũkũ amwe makiuga marĩ na makĩria ma mĩaka 20 na matirĩ mahaicio ngathĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati amu maya gũthiĩ ritaya matarĩ maciaro ma wĩra wao. Contractors ambao wamefanya kazi hapa for a long time, over 20 years, hawajawahi kuwa converted to seasonal so that they can may benefit na they have served this company. They have been productive. Tungeomba waweze kuwa converted na waweze kuwa Del Monte wa iweze ku practice fair labor practice. Na Del Monte ndokire 2017 ukaruta mĩeri 3 ukarugamio tugatura twĩragwo nĩ tũkũiyũrio tugatwarwo tugatwarwo tukeherio na gũtũra tũhinyagĩrĩrio gũgoka gũkareho maũndũ maingĩ tũkerwo maũndũ nĩ mekwagĩra tũgoka tũkahinyĩrĩrio rĩngĩ. Maabithaa a Union ya Kenya Plantation and Agricultural Workers makĩhinyĩrĩria atĩ atongoria a union ya aruti wĩra macokete kũbutwo wĩra na madharau nĩ ũndũ wa gũtetera aruti wĩra aya. Notice ni kwamba kama management watafail siku ya leo kukubaliana na hayo, sisi bado tutalala hapa Thika mpaka siku ile strike itaisha. Tutahakikisha ya kwamba right ya wafanyakazi especially yale ambayo tumetaja kama Provident Fund. Hii deputy atazungumzia mambo ya casualization, mambo ya contracting, outsourcing and all sorts of things. These people are exploiting Kenyans. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ahiũka gwĩtetera atĩ mũgomo ũyũ wa aruti wĩra nĩ haramu kuona matirarĩ na notithi, ona ningĩ kũregana na mateta mao atĩ kũrĩ wĩra kambuni ĩno ĩraheanagĩrwo ĩtakũmemenyithia. Kalia Motors ongerera atĩ kambuni ĩno nĩ ĩrathaganĩtie gĩikaro na aruti wĩra aya kũmathereria ciĩgiĩ mawĩra marĩa marehete warĩ mwarĩ. Mwaka mũthiru kambuni ĩno ya Del Monte no yarĩ ndurumeni-inĩ kũrũmĩrĩra mateta ma kũnyarira na kuna ihoto cia mũingĩ ĩgĩtũmĩra thigari cia kambuni ĩno. Kama wanajaribu kucheza, tutaandika kule ng'ambo mahali biashara inaenda ili wanyang'anywe biashara ya kufanya biashara Kenya hii. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.